that we are aware is on the table. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkui ĩgĩkuruhania ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways ũndũ ũmwe na ministry ya ũkui kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KQ Sebastian Mikosh ateteire ikinya rĩrĩa kiugo ũndũ ũyũ nĩguo hotithĩtie kambuni cia mabũrũri mangĩ kwĩhanda wega. The only countries where the airports and the airline is not together are currently failing, which is South Africa and Mauritius and us. All the other bigger competitors which are successful, so I have taken the examples of successful countries. O gĩikaro gĩkĩ gĩgĩthiaga na mbere ũrugarĩ wa hiũhia itugĩ, amemba kamĩtĩ ĩno makĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa arũgamĩrĩri aya gũkorwo matacoketie riri wa kambuni ĩno thengia ya mwĩhoko mũnene ũrĩa maigĩirwo. Your style of presentation is not satisfactory according to our expectation. Correct. Which is then what we should have done is to do an organogram. They have brought 14 expatriates with a CEO earning 4.5 million shillings, with a chairman earning 1.25 million shillings. Yet they are coming here to tell us they need another intervention. The one they brought of expatriates have failed. If it has failed, can we stop it so that we look for the other mechanism and we stop the expatriates because it's a failed attempt? Why should we continue having them if they are failed? Ũndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere ambunge menda kũmenya wega mĩcara ĩrĩa arũgamĩrĩri aya mamũkagĩra makĩria rĩrĩ gũkoretwo na riboti cia kuonania memathagĩra mĩcara ya mamirioni ma mbeca. Ambunge makiuga mĩcara ĩno ndĩrĩ na umithio o wothe. Take this opportunity. Don't miss this opportunity. Tell your committee how much you earn. Mũthia arũgamĩrĩri aya metĩkĩra kũgweta mĩcara yao makĩheana kĩĩranĩro kĩa kũrekereria riboti yothe ĩgiĩ mĩcara ya arũgamĩrĩri rũrenda-inĩ rwa mũthenya wa rũciũ. I'm making 350,000 euro a year plus allowances. So I'm sorry, let me just calculate it. But it represents around 4 million shilling a month. My salary is 1.25 million a month per gross before taxes. That's what it is. It's not 3 million. Kwa ihinda rĩrĩ kambuni nĩ ĩtanyĩte kũigua mendekithia makamĩtĩ ĩno na kamĩtĩ ya ũigithia mbunge-inĩ nĩguo kũmenya kana hihi kambuni ya Kenya Airways nĩ gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na mũbango wayo. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.